Kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Riboti ĩyo ya Mwaũra wa Ndung'u yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini. Nĩ tũracokereria tũrĩ ona riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. You will not marry that woman. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Hatakĩrĩ ũndũ ta nganja ũkĩrĩ mũtambo-inĩ wa Kameme TV, tũgĩthiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ, na reke tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa meharĩria ma gũkũngũĩra thigũkũ ya 60 ya Madaraka nĩ manyitithĩtio thing'a kĩharo-inĩ kĩa Embu kũrĩa igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio na kũringana na Dennis Itumbi ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ĩno, nĩ maharĩrĩirie monanio ma mwanya ma kĩbiacara marĩa makahingũrwo mũthenya wa rũciũ nĩ President William Ruto. Itumbi augĩte monanio maya matanyĩtwo kũhũra njeki ahũri biacara nini na gũthiĩ na mbere mbere ya thikũ 6 kana gũthiĩ na mbere thikũ 6 mbere ya mũthenya wa Madaraka. Starting tomorrow, the setup is now 90% done. By tonight, it will be 100% done. The president will open the expo. As you are well aware, we've changed national holidays from 1 day to 1 week. So the president will be here tomorrow to launch the expo. The theme is around empowering enterprise, SMEs, MSMEs, cooperatives, trade, and revenue. On Saturday, the Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi, will be the chief guest here, and he'll be discussing ICT and revenue, and will be accompanied by the relevant ministries and government departments. On Sunday, we'll be at the Embu Anglican Church for prayer of the SMEs, together with the Embu leadership. On Monday, we will have the Embu County Day, and the guest of honor on that day will be CS Linturi and the COG chair, that's Council of Governors chair, Honorable Anne Waiguru, and the Governor of Embu, Honorable Cecily Mbarire. On Tuesday, the guest of honor will be Deputy President Rigathi Gachagua. Na tumulike riboti ĩngĩ haha. Bengi ya Cooperative nĩ yanĩrĩire kũgacĩrithia motungata marĩa marongoreirie gũteithĩrĩria arĩmi anini itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ mahũra njeki arĩmi aingĩ ũrĩa kwahotekeka. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio hĩndĩ ya mambura ma gũtugwo kwa Esther Kariuki ta mũruti wĩra ũrĩa ũtambũrĩkanĩte thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Afrika rũhonge-inĩ rwa bengi kumana na itemi rĩrĩa anyitĩte harĩ kũgacĩrithia motungata ma bengi ĩno kũrĩ arĩmi a ikĩro citiganĩte. Ya bengi ya Cooperative rĩu nĩ ĩcangararĩte nginya nja wa mĩhaka ya Kenya, na mũno nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa bengi ĩno ĩnyitĩte harĩ kũhũra arĩmi njeki. Na rĩu bengi ya African Development Bank nĩ ĩheanĩte ngoga ya mũruti wĩra mwega thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Afrika, na Esther Kariuki ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa motungata ma ũrĩmi thĩinĩ wa bengi ya Cooperative nĩwe ũhotanĩte. Ũmwe wa motungata marĩa marugũrĩtio rungu rwa ũtongoria wa Kariuki nĩ Coop Bank Soko, ũtungata wa kĩmĩtambo harĩa arĩmi anini mahotaga kwendia indo ciao, kũgũra mbegũ na indo ingĩ cia mĩgũnda. Na gũkinyĩria rĩu arĩmi matanyihĩire 750,000 nĩ meyandĩkithĩtie ũtungata-inĩ ũyũ. We have done a business case for the farmer. Numbers. If a farmer plants potatoes, what is the profitability? And that is why these distinguished farmers here, they are going to verify for you the business case, so that when we come back here, when we have harvested, we can confirm to you that the business case of a farmer is firm and viable. Makĩanĩrĩra Kariuki ta mũhotani wa mwaka ũyũ, bengi ĩno ya AFDB yugĩte atĩ kũgerera ũtungata ũyũ arĩmi nĩ mahotete kũheo mweke mwega wa kwendia indo ciao na thogora mwega, makĩria arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa kahũa, waru, mũcere gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Matũrapo tu promise atĩ arĩmi aitũ arĩa megũkorwo makĩingĩrĩra ũrĩmi wa waru ĩno ĩrendekana ĩretwo Makis, waru ĩyo arĩa megũkorwo makĩrĩma thĩna wa mbeca cia kũrĩma waru ĩyo, Cooperative nĩ mararũgamĩrĩra. Hamwe na ũguo, Kariuki ningĩ nĩ anyitire itemi rĩnene harĩ mũbango wa thothaitĩ cia arĩmi a kahũa kwambĩrĩria kwĩyenderia magetha mao ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ agũri hatarĩ na mburũka, ũndũ ũrĩa ũreheire arĩmi aingĩ umithio mũnene. Gũkĩhana ũguo, bengi ĩno nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra nĩ yathiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata marĩa marongoreirie arĩmi nĩguo kũmahũra njeki ona makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Amemba a mũgũnda ũrĩa ũkoretwo na ngucanio wa Embakasi Ranching gũkũ Nairobi nĩ matetete thutha wao kũgirio kũingĩra wabici-inĩ cia mũgũnda ũyũ iria irĩ mwena wa Rwai, ona thengia wao gũkorwo mathurĩte atongoria erũ arĩa mendekithĩtie mamatongorie. Kũringana na amemba aya, kwa ihinda rĩa mĩaka 40 makoretwo magĩkinya wabici-inĩ cia kwamũkĩra taito cia mĩgũnda gũtarĩ na umithio oro wothe. Amemba aya a mũgũnda wa Embakasi Ranching gũkũ Nairobi maugĩte ona thengia wa gũkorwo magatire mũgũnda mĩaka 40 mĩhĩtũku, matirĩ mahota kwamũkĩra taito ciao kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno. Unaona walinikatakata na kuna mtu alishikwa. Kũringana na amemba aya, nĩ merĩga gũtabania mũcemanio na magĩcagũra atongoria erũ, na ũmũthĩ marũrũngana wabici-inĩ cia mũgũnda ũyũ mwena wa Rwai makĩenda kuoya ũtongoria, ona gũtuĩka matanya mao matinakinyanĩra kuona nĩ marigĩrĩirio nĩ maabithaa a borithi. Ithuĩ tũtirĩ na mbara, no twĩtĩkĩrio tũthiĩ twarĩrio kũrĩa thĩiniĩ, twarĩrio na twĩrwo atĩrĩrĩ, me wabici-inĩ ĩyo na tio twacagũrire nĩkĩ. Acio mokĩte makaingĩra mũgũnda ũyũ rĩ, tũkĩgũra marĩ kũ? Mona mabirioni marute mabirioni na kũrĩa marutire rĩ, nĩmo mokaga gũitĩrĩra gũkũ. Macakaĩte atĩ mĩgũnda yao ĩkoretwo ĩkĩendio na njĩra ya hitho, na mageria mao ma gũkinyĩra ũtongoria wa kambuni ĩno matikoretwo na umithio o wothe. Na twĩtĩkĩrio tũthiĩ rĩu tũgagĩke ũndũ ũngĩ, ithuĩ nĩ tũkũrũmĩrĩrwo na tũtigũtiga. We shall die tũkĩrũĩra ciana citũ. Gũtirĩ kĩndũ tũmahĩtĩirie, na ĩtwĩraga mũndũ wothe ũrĩa ũtarĩ mũgũnda wake oke gwĩ kambuni tũmũteithie kũmũnengera mũgũnda wake, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ithuĩ tũgatunyana. Mwena-inĩ wao, ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ ugĩte makoretwo wabici-inĩ ĩno kĩwatho, kuona kũrĩ na cira ũrĩ igoti-inĩ wĩgĩmaine na mũgũnda ũyũ wetereire gũtuithanio. Open space ciothe rĩ, andũ a randi mokire tũgĩthiũrũrũka gũkũ makĩoyaga public utility na tũkĩmanengera, ona magĩtuĩka ithuĩ nĩ twamahe nyingĩ gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Mũgũnda ti ta ngari atĩ yaiywo nĩ ĩgũthiĩ ĩcenjio namba. Mũgũnda wĩ mĩgũnda ĩkuo Na mĩgũnda gũtirĩ mũgũnda ona ũmwe mũiye. Ona kũrĩ ũguo, amemba aya morĩtie thirikari kũmateithĩrĩria na njĩra ya kũmethera kĩhoto kĩao na oho kũnina ndũgamano ĩno. Endelea kutembea tu tukutane huko kama kuna watu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũhinyĩrĩirie kana nĩ ũhinyĩrĩirio gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria njĩra ingĩ cia gũtuithania macira nja wa igoti nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa macira magoti-inĩ oro ũndũ ũmwe na ihinda iraya rĩrĩa moyaga mangĩgatuithanio. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ njĩra cia gũtuithania macira mwena wa Kutus, mĩhang'o ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ igoti rĩa Gĩcũgũ. Magoti-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũkoretwo na mũhatĩkano wa macira maingĩ mamo makĩoya ihinda iraya gũtuithanio, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhatĩrĩria mũingĩ kũrokaga magoti-inĩ oro mũthenya. Ĩndĩ rũhonge rwa ũcirithania makoretwo magĩetha njĩra ingĩ cia gũtuithania macira nja wa igoti. Jaji munene igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya Richard Mwongo augĩte gatiba ya bũrũri nĩ ĩtĩkĩrĩtie gũtuithanio kwa macira nja wa igoti na njĩra ya kũiguithanio. Katiba yenyewe imetaja njia kadhaa hizo mbadala. Mojawapo ni negotiation, kusikilizana, kuongea, kuwa na maongeo ama mawasiliano ambapo watu huwa wanasikizana. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ahũthĩri a igoti Ellen Kabaria augĩte kũrĩ na andũ arĩa mahetwo wĩra na makarĩhwo nĩ igoti nĩguo gũtongoria mĩhang'o ya kũiguithania arĩa marĩ na macira na gwetha kĩhonia na gũcoka gũtwara riboti mbere ya igoti. Alternative dispute resolution methods allows us ama inatupa nafasi sisi kuweza kupata suluhu ambayo ni yetu sisi wenyewe. Lakini hata sheria ikigeuzwa, it bears no importance unless it is actualized. It is only actualized if we as a people understand it. Mũbango ũyũ wa kũiguithania mũingĩ ũrĩa ũrĩ na macira nĩ ũtanyĩtwo kũnyihia mũhatĩkano njera-inĩ gũkũ nakuo kĩama kĩa mawakiri kũgera mũikarĩri gĩtĩ wakĩo Ngigĩ makĩranĩra kũnyita mbaru mũbango ũyũ kuona nĩ ũkũnyihia mũrigo wa mbeca kũrĩ mũingĩ. It's very cost effective. Pia tunatumia wakati mdogo. Ithenya rĩa gũtũra igoti-inĩ mĩaka 10 mũgĩikara mĩthenya 60 mĩthenya 60 mũkanina cira wanyu. Rũhonge rwa thitango cia mũingĩ nĩ morĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria njĩra ici makiuga nĩ meharĩirie kweheria macira marĩa andũ maiguana. Wewe mwenyewe kama uko ndani, hata wale wenzetu, brother zetu, sisters zetu wako ndani, na wasii tu uangalie kesi yako ama uangalie kesi ya yule mtu wenu ako ndani, umuulize can we go a way of plea bargain? Hata kama kesi ichaisha, sisi we are ready, we must embrace this so that tuweze kudecongest prisons. Mũbango ũyũ wa gwetha njĩra ingĩ cia gũtuithania macira nja wa igoti ũtanyĩtwo kũnyihia mũhatĩkano wa macira marĩa makoretwo magoti-inĩ ihinda iraya rĩrĩa macira maya makoretwo makĩoya mũhatĩkano wa ũhwo njera-inĩ o ũndũ ũmwe na mbeca nyingĩ iria arĩa marĩ na macira maya makoretwo makĩhũthĩra makĩroka magoti-inĩ oro mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kĩariĩ, na kũronekana ta ũrĩa maũndũ marathianga ta tũrĩ anjĩrĩria gwetha maitho na toci kana hihi twanjĩrĩrie gwetha kana ngingo ĩkuo. Maũndũ ti moru. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro ma matũra-inĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. No wona ciahanda thaa 3 nĩ ũgũkorwo na kanya kangĩ ga gũtambũrũkĩrio maũndũ maingaingĩ ma marĩa magĩtinda makĩhanĩka nĩ mũruna wakwa Njoroge wa Kĩmani. Niĩ ngugĩre ũhoro hwainĩ wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, na tuma na Nyambura wa Wamũcarĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko raria thayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Isiraeli sindonyo, Isiraeli sindonyo, wathiĩ kũ? Gũtũmĩtwo nũ? Gĩtagwo thata rĩu nĩ ithuĩ tũrongithia ciana. Barĩa ya gũkũngũiya gĩũka live ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ DSM Place fourth floor. Ndogana ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ. Karibu sana, nĩ tũkwendete mũno mweroreri wa Kameme TV, tũkwendete mũno na ngoro citũ ciothe, na nĩkĩo tũkenaga mũno rĩrĩa tuoka Sunday tũkanyitanĩra nawe, tũkagoca Ngai hamwe, tũgakũngũĩra mawĩko ma Ngai, tũkariganĩrwo nĩ stress, tũkariganĩrwo nĩ monene na nyinyi witũ. Ngai wewe mwaki umaga mwaki. Na hero mbogo guthakira haha. Yes. Kwa mũirĩtu ũinaga wega mũno. Ĩĩ. Wetagwo atĩa? No malikwĩlolela, no malikwĩlolela. Magegele. Magegele. Kũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For